Rucini rwega turathi na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na ni undu wa kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ tukwiraga tugutwaraga ikinya gwa ikinya guku ni kwanyu mucii ndukaneigue ta wi kwene kiria giothe ukwenda ugetia huraga thimu ukoria kiuria na no ukorwo kinyitanira na ithuĩ thĩiniĩ wa rũrenda rwa Facebook tukoragwo live Facebook na ni tukoragwo thĩiniĩ wa Instagram Kameme TV na ni tukoragwo na ni ngoragwo nginya nenda-inĩ cia Facebook wa Geci wa Kameme Kariuki na ni tukoragwo na Ndung'u wa Mburu na ni ngatho ni undu wa gukorwo gitunyitira na riu ni ikereka ringi ria gukorwo tugithie thĩiniĩ wa kumenya na thĩiniĩ wa kumenya mĩrĩ itu no muthi tugukorwo tugithie na mbere na ngothi kumenya uria wagirie gukorwo kimenya ngothi yaku twakoretwo twina Peris Mbuthia uria ni rigitari wa ngothi na ni akoragwo agitubundithia maundu maingi muno agitutonya maundu megie ngothi no mbere ndaya reke twambe tumugeithie na nigetha tumenye kuria aumire kuhana atia Mbuthia Wi mwega muno Agesi. Ni kwega muno Peris kuhana atia Gutire na kauru na wi mwega o wega Fiu na gacokeria Ngai ngatho ni kunginyia haha kwanyu kuhana atia gutire na kauru na kanini twagirite fiu ni wacoka na mitungi yaku ndacoka ringi na theci yakwa no marathondekwo ngothi no marathondekwo kuma twiriga-ini wa Njirire ni mokire aria mari na batata ni mokire na tugiciruta aria mari na ingrown hair na tukimateithia iria irehaga thundo guku exactly na mukimateithia na makihona na tugicokeria Ngai ngatho ni ngatho muno hihi no nyende kuri andu matari makuona na ringi marakuona muthenya wa mbere ndukimageithie na kamera namba 1 wi mwega mwiroreri wa Ũmũthĩ rĩtwa rĩakwa ni Peris Mbuthia na ngoragwo ngiruta wira kuria Lavington Mall 6th floor of James Gishuru thondekaga ngothi ona to ngothi nginya mĩrĩ andu tani tuge ta mundu hihi wina weight issues na ni arenda ku lose weight maundu ta macio koguo Ũmũthĩ ngukorwo ndi haha ndi gucokia ciuria iria ciothe wina cio anything igie ngothi niguo na Ũmũthĩ no tukorwo tukiamukira ciuria nyingi tukoragwo tugithii na mbere Peris ni tukwenda gukorwo tukira mwiroreri no akorwo akihura thimu kwambiriria na riu tondu no tukorwo turathomithio horo wa ngothi na thina wake ni utiganu no ria tugukorwo tugithomithia tondu tingimenya nikio turera mwiroreri Ũmũthĩ no ukorwo ukihura thimu kwambagiriria na riu nigetha tukorwo tugicokia ciuria iria iraguthina thĩiniĩ kana iragucina ciĩgie ngothi no mbere ndaya twambe tumenye niki Peris akuite ni ndo ici haha Ũmũthĩ ndeciria njuke na twindo turi rimwe ni nyenda gukonaga kaundu tondu he twindo tumwe andu matamenyaga ni bata wacio niguo riu kindu kiria kinene ndina kio Ũmũthĩ ni kindu gitagwo multivitamins andu aingi ri matikoragwo makimenya atiriri vitamin ciake andu meciragia atiriri vitamin yao ni ciana vitamin ni ndo kana andu akuru vitamin ni ndo vitamin ri na huru ndikiuga ate na gikwe wange citandeithĩrĩria vitamin na hihi no uriaga irio niki wange nigetha ngie na hinya wa kuruta wira hinya ucio umaga ki umaga irio-ini irio icio ri niki kiu gikoragwo gigikuhe hinya ino ni dawa iria ndirakimonia ngumonagia dawa iria warehe na turauga ni dawa ya vitamin yes vitamin ingiguteithia na riri na mirimu igie ngothi maundu ma ngothi ni tariu ni gukoragwo ni guthiaga uguo ugakora atiriri mundu ri tariu kethi kuri andu aria mena cancer sometimes people suffering with cancer mundu ni arathi through chemotherapy kana mundu ni arathi through radiation ni cenjagia ngothi uria hana andu acio ri ni madida gukorwo makeo vitamin cia ringi cina glutathione kana cina a lot of vitamin C kana E nigetha icokie kara haya andu aingi metiketie vitamin iheagwo mundu murwaru nikio ndathie hau riu andu metiketie mundu arwara ni abataire kuheo multivitamin mwana ri ni abataire kuheo nigetha tumenya kaheo maguta ma thamaki ki no andu makariganirwo atiriri kinya we mugimanie nawe tutari arwaru handu niguo ni ubataire niki tondu riri wangecire ngiukirire rucini wanyua gacai na mugate niguo kana na ngwaci kama kawaida turiaga waru cai na mugate thaji mucere kana ngima waini ngima riu hau ri tanyonia vegetables ciokaha tanyonia fruits ciokaha so you need a lot of vitamins na kwoguo andu matinyua vitamin to ni arwaru asa mundu anyua ni tondu kiria indo irio itarakuhe ri wongerere you know kiria wagite kuma irio-ini wongerere na nikio ndecirio Ũmũthĩ ni undu munene muno wa kumenyithia andu ati ni important ukanyuaga vitamins o muthenya ukanyua o muthenya hatari gutiriria korwo na uhote na no warie na ndagitari waku kuri othiaga kana no uke gwitu na nitugukwira ni vitamin iriku fataire kunyua o muthenya vitamin ici ikoragwo ihana atia riu
taru ici ni capsules ici ndinacio nie ndikire ndagitari wa ngothi koguo ici nie ndinacio haha ri ni tuge taru mundu ciina grape seed extract ciina nginya garlic indo iria rugaga nacio ni natural no ndiciteithagia na riri taru mundu hete ni riũa ri ndigwiciria no ririkane hingo ĩngĩ ndari haha ni ndaririe uhoro wa kuhia ni riũa muno na ngiaria no mahũthagĩra sunscreen riu ni kuri andu already ri damage yeho nao tugwika atia nigetha tumeliverse vitamin urinyuaga ta ndawa cia ndagitari urinyua ta ndawa cia ndagitari o muthenya rita rimwe tu o rucini kana hwaini uriria uririkana o rita rimwe muthenya no igeka uguo igathie ikagarura kindu twitaga cells igaci turn over nigetha ngoro ni urahete ni riũa na guku wina masigoro neka guku wirereire ki ikanjia kwehutia kuumana thĩiniĩ koguo ici ciraguteithia kuumana thĩiniĩ nona from the cellular level no vitamin tiria andu manyua nigetha meruhe sasa tutiraria horo wa kweruha umuthi tutiraria horo wa kweruha umuthi miroreri wakwa ona gutuka ni kuri icio ongikorwo icio nicio mundu arenda no turaria horo wa guthondeka cells na gucirivers ongoro ciina damage na to gucirivers wangeci githi to urakura niguo ni urenda kugukura hana uguo hana mwega hana kirorero yes sir ici ni nginya no nginya onyue ni nginya onyue tondu riri ndina mageci balance diet rimwe ni uremagwo niguo ndina maguthi gym muthenya rimwe ni kuremaga itondu no nginya tuki exercise nigetha tugie na muscles riu nyamu ici ri ciraguteithiria hau mundu amenyaga iria njega naki riu nikio ukaga kundu ta gwitu tariu ugoka ta kundu ta medical spa kana ugathi kwi ndagitari waku ukamuria atiriri ni vitamin iriku bataire kunyua cingindeithia na kina wa Mbuthia ndenda unjire atiriri nigetha uheo ndawa ici ri mundu arora guku tondu mundu akiheo ndawa no nginya agithimwo mundu arora guku na leo ici ri na ambio menye not prescription reke twambe tuigwithanie uguo ici ti ndawa ni dietary supplement ti ndawa ati ohirwo ndawa toy murwaru riu ni ndawa asa ici ni dietary supplement koguo woka tugukwira yurie form ni ugituhete mathina twaku ni ugutwira niki giatuma uke afru tumenye ni iriku cikwagiriire ni kuri mundu guka agatwira ni thina wakwa ni uritu wa mwiri ona ndiraria kuri andu moka makwa ni ndiwe niki ndiraria no ndirona witi yakwa no guthira thiki ikiokagiririka niki gitumi riu ukarora mundu ucio urakwira ndiraria ri ni irio iriku ariaga o muthenya warora ngothi no ikwira maundu maingi muno wangeci ni gukwira taru no ngwira kana unyuaga mai kana nyuaga na kurora tu ngothi you know ni ngumenya kana uriaga wega kana nduriaga wega na kurora ngothi tondu ngothi ya mundu tararia wega utaranyua mai maingi ni ukuona rimwe ihana okunoga mundu ahana okunoga ndiri na riri riu twarora maundu mau mothe ri tukamenya ni vitamin iriku tungikwira ni njega nawe koguo mai oguo waturire andu no nginya manyue mai kinyonywe mai tondu nimo mathambagia ciega citu ukunywa mai maigana atia turirikanie at least grathi 3 to 6 sometimes if you can 8 recommended a day grathi ino riu ri korwo no uhote kunywa ici 3 muthenya ni wega no uria njiraga andu atiriri ndugaigue wina pressure ati no nginya unywe mai maya me matheri rimwe no wikire ndimu ogoro ndwendete mai me matheri you know no wikire ga sai green tea kana sai wa black tea no wikire you know no ndugekire sukari tondu ningi wagikira sukari ri no sukari andu tariu juice ri andu manyua juice makauga ni healthy it's true it's healthy no nginywa nyingi ri sukari waingira mwiri ri mwiri waku ndu atiriri sukari ucio ni wa juice kana ki we sukari ni sukari nona koguo no wikire nigetha uhota kunywa mai ri no wikire kindu kiria gikuhota no utinie tumatunda wikire hau nigetha uigue taste ongikona ni kunywa mai me maiki kuri mundu anjuritie atiriri Peris ati ena nda yake ni iraneneha na arerirwo ni mundu anyuage mai rucini agekira ndimu akamithia na macini ria ya guthia matunda agacoka agekira uki iyo ni kuwaka kindu iyo guguteithia ri ni gu speed up kindu twitaga metabolism ti ati ni gutuma lose weight ogwo ngani andu matwika confused no uria ikaga ri no ni kigituma tu gain weight as tariu ni urore wone atiriri uria urakura ri miaka irathi ri andu ingi ni mathia mongereire weight ungikorwo ndurarora kiria uraria na ndureka masoesi riu uria twiraga andu ri riu twacio werirwe kire ndimu ri nigetha boost metabolism yaku nigetha yaje kuruta wira uria arutaga we munini no urikana hi we munini higo aria gokiria ongiria na ndungiongerera ona gatui ni tondu metabolism yaku ni iraruta wira ni arutaga wira irio igathika na ihenya igekore cibataire gwika ogoro ni mwiri waku ukahuthira energy cukari ukahuthira tondu ni urathaka
ũrahaka nĩ ũrahũra mbanya cukari ũgathiĩ rĩu ũrĩa ũrakũra rĩ ũgakora andũ aingĩ tũikaraga mũno thĩ mawĩra rĩngĩ ũraruta wĩra ofici watinda wĩikarĩire gĩtĩ wainũka mũciĩ hwaĩ-inĩ ũgaikarĩra gĩtĩ kuona TV nona rĩu ndũrarutithia energy ĩyo wĩra metabolism yaku ĩgathiĩkĩte atĩa ĩnyihĩte rĩu nĩgetha boost rĩ ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩire rĩ mazoezi hau nĩho mokagĩra na ngwĩciria andũ aingĩ rĩ mecirĩtie mazoezi no nginya ũthiĩ gym aca wangeci to nginya ũthiĩ gym rĩu nĩ njĩraga andũ arĩa me gĩcagi-inĩ atĩrĩrĩ oya cuba igĩrĩ ibũyũ iria cia gũtaha maĩ ĩkĩra maĩ ũikarĩte thĩ ũguo rĩ oya kĩbũyũ gĩaku ĩka kaũndũ nako you know to nginya andũ metĩkĩtie atĩ mazoezi no nginya ũthiĩ gym no nginya ũrĩhĩre ngiri 3 na woe mahiga ũndũ ũrĩa mũnene nĩ gwĩka kaũndũ ga gũtũma wa mbere blood pressure yaku sort of ĩthiĩ igũrũ hanini nĩgetha sort of rĩu ndinguga atĩa na Gĩkũyũ nĩgetha indo iria ũrĩire rĩ ũcirutithie wĩra na nĩgetha ciĩga ciaku nacio rĩ cihote kũpump blood ũrĩa ĩbataire gũkorwo ĩkĩpump nĩguo ndona ũkĩte ici twatwĩra nĩ vitamin cia gũkorwo ikĩongerera indo iria mwĩrĩ waku ũtanona rĩrĩa wakĩrĩa ũtanona warĩa hihi ndũnona matunda Nairobi nĩ maigĩire goro hihi ndũnona indo iria ciagĩrĩire nyeni na ici nĩcio ciĩkoragwo na indo icio ciothe cikoragwo ihanaine kana iciri ũtiganu nĩ cirĩ ũtiganu nĩ ũkũnidi ũrore mg which is milligram ĩrĩa ĩnayo kũrĩ ciĩ high kũrĩ imwe nĩkĩo ndĩrakwĩra no nginya warie na ithuĩ tũmenye nĩkĩo ũranid tondũ wahota kũnjĩra atĩrĩrĩ gwitũ rĩ gũtirĩ thũkũma koguo nĩ ngũnidi kĩndũ kĩna indo ta icio nona gwitũ rĩ gũtirĩ matunda koguo nĩ ngũnidi kĩndũ kĩna matunda maingĩ na woka na igĩrĩ nĩ ndũ ĩyo ĩngĩ ĩno nayo rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga tuna nĩ kĩndũ njokete kũrealize andũ aingĩ matimenyete tuna niki arafu na muno andũ arume tondũ atumia anga nĩ makoragwo makĩmenya tũmaũndũ tũtũ tuna rĩ ĩhũthagĩrwo nĩ ũndũ wa gũcokia pH level yaku back to normal. What is pH? Nĩ wathambio ũthiũ wa ngeci na thabuni wathambio ũthiũ na thabuni nĩkĩ ĩtiruta gĩko kĩrĩa kĩ ngothi-inĩ rĩu waruta gĩko kĩu rĩ thabuni ũcio ũthondeketwo na kĩ mathabuni maingĩ nĩ makoragwo na chemical nĩ makani maheni nĩguo haya warĩkia gũthambia rĩ thabuni mũingĩ nĩ ũiguaga ũtahakĩte maguta ĩndũ igua ngothi yaku yũmagarĩte ũkaigua rĩu nĩ ũranidi tũmaguta andũ meciragia no tũmaguta ĩranidi no mahinda maingĩ koragwo nĩ atĩrĩrĩ wathambia ũthiũ rĩ pH level yaku nĩ yathiĩ thĩ skin yaku ĩgatuĩka ĩkomagara na andũ arũme aingĩ rĩ nginya ona matihakaga maguta after that nĩguo ukona tu nĩ mathiĩ rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ mũndũ wa maguta rĩ no nĩ ũrenda skin yaku ndĩkomagare na ndĩgakũre rĩ tondũ ningĩ waga ũheaga skin yaku irio atĩa nĩ indo iria ũrekĩra topical tucitaga topical ukihaka rĩu mũndũ rũme nĩ abataire kana mũtumia ukoya ĩno ĩhana ta cream nĩguo ukoya cotton kana ukoya tu moko ukihaka rĩu ndĩrĩthio ukihaka nĩgetha rĩu nĩwona nĩgetha mwĩroreri oneri ndiragũtiga wĩ white kana kĩ nĩgetha ũcokie pH level yaku tũgĩcokereria twambe tũhũmũke tũcokererie tuoye thimũ no nyende wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ gũkoragwo na indo ciĩtagwo moisturizer cleanser tona ũtwĩre atĩrĩrĩ mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩhũthĩra atĩa Peris Mbuthia niwe twinake muthenya wa Umũthĩ tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ngothi na ndakwĩra ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ngothi no ũkorwo ũgĩtũria na hihi no nyende gũkũririkania we wakorirwo ũkĩriganĩrwo Peris ena mĩaka 43 ũguo ũramuona hana nĩ tondũ nĩ ndagĩtarĩ wa ngothi na nĩ egũkorwo agĩtwĩra ũhoro ũcio we atĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ ũthumbũraga angĩ na no itimia ingĩ mendaga kuuga ũguo atĩ mwana waku arĩ nĩ hingo ena mĩaka 21 university 4th year I like a law degree so yes I'm a 43 year old almost 44 ndandi na twana twĩrĩ twa tũirĩtu na ũhana ũguo hana ũguo tondũ wa mbere tũhe Ngai ngatho ĩtiguo nĩ Ngai na wa kerĩ kwĩmenyerera gwĩciria mwĩrĩre exactly mwĩrĩre nĩ irio honestly he mũndũ ugaga atĩ na gĩthũngũ you are what you eat mũthuri waku akwĩraga atĩa mũthuri wakwa gĩtuge ngokunya appreciate-aga nĩ akenaga no nĩ kwendia nĩ mũiganaine na twana mwana waku muhanaga nĩ mũraihu kũngĩra so tuhana ta sister andũ gũtirĩ wĩtĩkagia nĩ wakwa koguo thiri nĩ kũmenyerera ngothi thiri nĩ kũmenyerera ngothi na kũmenyerera ngothi rĩ nĩ kũrora kuma kĩrĩa ũrarĩa gwĩka mazoezi na ndũgathiage kwĩ ndagĩtarĩ atĩ rĩrĩa warwara wa ngeci andũ aingĩ mokaga kũrĩ ithuĩ mandagĩtarĩ a ngothi marwara ndũbataire
ndubataire guka gutuona riria warwara ubataire guka nginya utai murwaru uturia atiriri ngothi ino yaku to twi macini twikagia andu thiu tukona thĩiniĩ niki kirathi na mbere na no ngwire nona haha waga kwimenyerera miaka ingi 5 eroka ni ugukorwo wina gathina haha uka nigetha tukwire atiriri ubataire wikage o muthenya nigetha ugikinya miaka ino ri ugakorwo na kina nwanyita we tondu riu Ngai akuheire wira uria ukwagirire tondu wa riri ni wega kuonaga wira wa mundu uria urakuira tondu hihi ingigikwa kuri we uthondeke no kihana kiria ri nona hau hena thina tugukaga thiini wa riri ukoragwo na indo cia gukorwo kihuthira cleanser toner na nduingi moisturizer kwi nyingi night cream day cream no nduria munene ni kwi serum undura munene ria wicinyuma na cio ciothe muthenya ni anduri ni kumenya atiriri ngothi yaku ni ya muthemba uriku wangicindi na mani njikarite ha na wikarite no ko ngothi citu citihana ini kuri mundu ukoragwo na ngothi ya maguta kuri na mundu ukoragwo na ngothi nyumu niguo kuri mundu ukoragwo na ngothi hau in between ena maguta mwe rege tuhetaga T-zone ahoguo no gukuguo ni aya makoragwo magicaina ini uru ahoguo ini riu twiginya macini ciuka cikaruta maguta mau makauma ta iria haya mau maini uru ini he macini irutaga biu na tugakuonia ici koguo ni wega muno na nikio ndiraiga ndugoke kuri ithuete tondu riu ni ugeire mathundo manene nduramenya uria gwika kana nwaje kugia na discoloration ni utaramenya umire ku ukaginya before that no tuguteithie nigetha ngothi yaku ikarage hana uria bataire na nigetha ndukanjie kugunyukana before miaka yaku twambiririe toner cleanser na moisturizer wokira rucini ri thuragu itha kuhuthira thabuni na okorwo ni uhoteri tariu ithuire indo iria maingi tuhuthagira thiini wa clinic itu ri ni indo itai na chemical ni tugeragia muno kwaga kuhuthira chemical tugathi as natural as possible koguo kono uhote kuhuthira indo itai na chemical nyingi ni njega nigetha citigathukie ngothi yaku giciria ni kwagiria koguo no uhuthire thabuni no please dinauga ati uhuthire thabuni kwa andu manjiraga atiriri thabuni uria hura naguo nguo ri noguo ndithamba naguo wakivande to ni natural one natural no riu kariganirwa atiriri ngothi ino ya haha ni mari ni hanaine na yakugura aca koguo nduri hingo gikorwo thabuni uria uragura nguo na nguo ri no guo kuhuthira tondu chemical iria ciikiritwo hau ni cia nguo ti cia mwiri ti cia ngothi haya na no uhure kindu no uguthire kindu twitaga cleanser cleanser nayo ni ya mundu riri kuri andu makona na rimwe na sensitive skin ahuthira thabuni ukona hihi ni ara break out kana residue ya thabuni ndiramwagirira ni aratigwo hana ma white no uhuthire cleanser cleanser ndukuhuthira na thabuni asa ni one or the other either uhuthire cleanser kana uhuthire thabuni tukambiriria uga cleanse warikia gu cleanse ri he kindu na twitaga toner na toner uria ikaga uria njugire ni gucokia pH level yaku back to normal you know tondu most of cleanser cikoragwo cia na kindu twitaga alkaline na githungu nigetha cirute giko na break you know na unclog pores ciaku nigetha ikorwo ci theru aca cleanser riu nikio tuhuthagira toner next icokie pH level yaku back to normal haya after toner riu he kindu twitaga ongokorwo ya miaka ta yaku ari kana wiwa mundu wa over miaka 30 twitaga eye serum kana eye cream ya haha maitho-ini inigetha nona andu maikura ni manjagia kugia na line cia haha undu cita wrinkles kana fine lines nigetha gucirigiriria ri okorwo nenda gucirigiriria ni wega ukahuthira eye cream kana eye serum iyo niyo icokaga igekirwo there's a right way of doing it and the wrong way next time ningeka demo nyoni andu ria ikiragwo ngoro ndina mondo after that riu niguo mundu ahuthagira either moisturizer kana cream kuringana na skin yaku cream ikoragwo ya bit heavy then gukira moisturizer so nona kuringana na skin yaku niguo na no uhuthire kindu ocugitagwo serum serum nayo ni cia anti aging again wakinya over miaka 30 wakinya miaka over miaka 30 ri he kindu twitaga anti aging serum iyo nayo ikiragwo before wikirite cream kana moisturizer nwanyita after that as usual sunscreen no ginya tuhuthire sunscreen sunscreen ni ethiaga muico nigethe protect ngothi tuguthukio ni riua riu ri kuri ma njira ingi ya gwika kuri andu me mucii na matire na nyamu icio
indo cia mũciria cia gwĩka maũndũ macio nĩ irĩkũ? Rĩu kĩndũ gĩa kwĩhaka maguta ma mũciĩ rĩ, rĩu tongo ũkorirwo ũrĩ Mombasa na nĩ ũkoragwo na coconut ũgĩthondeke coconut oil. You know, kana ongorwo nĩ ũgĩkũragia kĩndũ ta nuts no ũthondeke maguta kuma nuts. You know, ũgĩkorwo nĩ kĩndũ gĩa gũthondeka mũciĩ rĩ, thikũ ici rĩ, na nĩguo maindo ciakĩingĩhire rĩ, ndigwĩciria he handũ thĩinĩ wa Kenya mũndũ atangĩhota kũgũra tũmaguta wa ngeci. Nĩguo. Na hihi no nyende ũkorwo ũkĩrĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, nĩ indo irĩkũ ciagĩrĩire gũkorwo agĩthondeka? Njiguaga kwĩna no ũmerĩre ndimũ ĩthondekaga kĩ, matumbĩ mekaga atĩa, irigũ rĩkaga atĩa, icungwa rĩkaga atĩa? Haya, mwĩroreri, ũngĩkorwo indo iria wĩnacio no iria ũngĩthondeka wĩ mũciĩ rĩ, ta rĩu itumbĩ rĩ, itumbĩ nĩ rĩhũthagĩrwo kũmask ũthiũ rĩmwe wiki, ti o mũthenya, rĩmwe wiki. No ũrage itumbĩ, wehutie nyamũ ĩno ya yellow, ũtigwo tuna liquid ĩno ya white, ũcoke ũmix na avocado. Washi mix hamwe rĩ, wĩkĩre ũthiũ-inĩ waku kũndũ guothe umĩtio haha neck, ũthiĩte all the way. Ũcitige hau ndagĩka 15 o nginya nuthu ithaa. Ũcoke ũthambie na maĩ mararu, ti mahehu na ti mahiũ mararu. Ĩyo nĩ ĩteithagia kũruta gĩko kĩrĩa gĩothe ũrakiumĩrĩte na kĩndũ twĩtaga toxin cia gũthũkia ngothi. Hello. Hello, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Ĩtagwo Damaris kuma Kahũa. Ũhoro waku Damaris? Nĩ mwega mũno. Aria na Peris, kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Ya ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ. Ndĩ mũnini ndĩ cukuru rĩ, ndahũthĩrire Medivine. Ndimũ ĩrĩa ĩtagwo Medivine. Na ndĩmĩhũthĩrĩte ihinda rĩa mĩaka 14. Na ndamĩhũthĩra mĩaka 14 thiaga kũmĩtiga ngagĩa rashes ũthiũ. No rĩu kuma last week but one ndĩratuire itua rĩa kũmĩtiga. No ũthiũ wakwa thaa ici nĩ mũmagaru mũno, ndigĩte thundo no ũthiũ wakwa ũgakorwo nĩ ũmagarĩte mũno. Angĩndeithia atĩa na ingĩmuona kũ andigite. Ya. Na hihi Peris no ũkorwo ũgĩcokia kĩũria kĩu? Okay, thengiũ mũno. Wĩ mwega mwĩroreri. No ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, nĩ ndaigua nĩ ũhũthĩrĩte nyamũ ĩyo kahinda karaihu mũno, na kĩrĩa gĩtũmĩte skin yaku ĩkareact watiga rĩ, nĩ tondũ ndawa ĩyo yabataire kũhũthĩrwo kahinda kanini. No andũ aingĩ ũrĩa mekaga rĩ, ũkona nĩ ĩrathondeka skin yaku, rĩu ũgathiĩ na mbere na kũhũthĩra, ona ũngĩkorwo warĩ wagĩrĩirio ũhũthĩre mwaka rĩ, rĩu nĩ ũkinyirie mĩaka 10 nĩ wona ngothi no nginya ĩkagĩa na thĩna. Rĩu ũyũ nĩ ũmwe tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ abataire oka clinic-inĩ citũ nĩgetha tũrore ngothi yake, tũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtige nĩ ta rĩrĩ wa ngeci, ndũngĩra mũndũ akohorĩke atĩrĩrĩ atige njohi ũguo. Reke twambe tuoe thimũ ĩngĩ, ndĩrero hena thimũ ĩngĩ tũcokanĩrie hamwe tiguo. Hello. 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 Ndĩrakũigua. Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Mũraria na Wanjirũ kuma mwena wa Rũitũ Kajiado South. Na ũraria na Wanjirũ. Wanjirũ, kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ kwĩ ndagĩtarĩ ũmũthĩ? Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a gũkũ macamba-inĩ rĩ. Nĩguo. Na rĩngĩ nĩ tũrakĩenda tũjikondoa nĩgetha tũgĩikare wega tũtigakĩgũthĩke mũno rĩ. Kabisa. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, tũngĩhũthĩra ũndũ ũrĩkũ tondũ tũtiĩkĩhota kũmũkinyĩra ithuĩ twĩ kũraihu mũno. Nĩguo. Nĩguo nguga agĩtũteithie, ndĩ mũtumia wa mĩaka 50. Nĩguo. 54. No nginya nyende gũgĩikara wega. Nĩguo nĩ egũkorwo agĩkwĩra. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩngĩ, nĩ ngatho. Reke tuoye thimũ ĩngĩ. Hello. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Agnes kuma Njoro na Ikuru. Na nĩ tũigua ũrĩa twagĩrĩire gũthondeka ngothi citũ. Nĩguo. No rĩu tũrenda tũtarĩrie wega tige kũingĩhia gĩthũngũ mũno ĩ. Nĩguo. Nĩgetha tũhote kũnyita. Nĩguo. Tondũ nĩ tũrenda gũcokereria ngothi nĩ thũkanu. Nĩguo nĩ egũkorwo akĩmwĩra. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, na ndiũ indo icio rĩu ũgũciĩta atĩa, moisturizer na Gĩkũyũ ũciĩtagwo atĩa?
Twambe tucokerie uria wa cream. Wa cream ngwenda kumwira atiriri. Si mau nimo mahetia mari andu aingi mekaga. Tariu ri kuri andu mangiuka gwitu maigi atiriri mena acne, yeah? Maige tumahe dawa ya gu treat acne. Kuri dawa tungikuhe no dawa yo fataire kumihuthira. Tariu wi wagweta ri ni kindu afataire kuhuthira maybe for 6 months. No tondu nionire ni amuteithirie ri andu aingi kwanza shukuru ri ugo kaire tugakora he ino ndiranirwo ndiragurirwo mami witu tarori uri agirite nawe ugathii ukera mamu wanyu ino ngurira ugakianjia kuhuthira ngothi gakiagira no ngothi yagira ri wathii na mbere na kuhuthira ri he kindu twitaga atiriri ugatwika riu ni wakinya handu ngothi yaku ri ndirateithio ni nyamu yo inimo tondu ri afataire gwika ni yarikirie gwika no riu tondu ni atwika addicted ri watiga ngothi gathuka na riu hau niho ena thina riu ucio uria ndingimuteithia no nginya oke clinic-ini citu nigetha tuhote kurora ngothi yake tumwire atiriri hari ukinyite riu ri tukunindi gukwehutia no niguo ngu explain ngauga atiri ta mundu angikorwo ni atwika addict wa kunywa njohi kana drugs ndungimuruta tu umwire atiri tiga niguo no nginya ni hari ka process gathiagwo nigetha skin riu tariu na take ndafataire gutiga rimwe afataire ngorara mihuthagira maita meri muthenya ri ambi atige kuthira meri akahuthira rimwe athi uguo skin ithie menyerete riri ringi riu atige na by the time aratiga ni tumuhete kindu kingi akanjiriria by the time gucokereria kiria kirutitwo kahora githungu na ni ngwiciria haria uguka gutariria atumia acio aria mauga utige kwaria githungu ni undu wa moisturizer na cleanser na ndungihota guciuga na gikuyu ri no nyende o mataririe njira indo irio gukoretwo kimatariria horo wa matumbi magicagi through so waiga na miaka 50 ri na ni arenda guikara mwega na gicagi na kuraihu ri kindu kia mbere iria ni ringi muno gicagi oya iria rimwe wiki na ni majiraga andu guo makona tarifani thambio thi waku na iria rimwe wiki na iria itheri uguo kana kirimu kia iria watherukia iria woe kirimu kiu kia iria we hake othi wothe we hake nginya ngingo usitige ciumanirire no kuigua othi waku ta watwika very tight ugokoro ukanyitana ukaigua othi ni wanyitana ucoke uthambie na mai mararu kindu iria rikaga ri ikaga kindu twitaga original githungu exfoliation no na gikuku ni kuga ikaruta ngothi no ya iguru iria ithukitio ni riua ikomagara ikaruta kugo kana ndimu ningi no woe kindu twitaga yogurt na yogurt no ugithondeke we gicagi na iria o mix na gatimu kanini woe ndimu squeeze kanini uthondeke mask yogurt kana iria iria imatu no yogurt ni iria imata ucoke woe gatimu kanini o squeeze niguo we hakenya muicio kuma ngingo remember na ni nyenda kuririkania andu guo wa ngeci andu aingi meciragia uthiu ni haha uthiu ni kuma haha uthiu ni kuma haha kwambata ni tondu na watu agukura ri mundu anjagia kuonania gukura ha taru ndigikorwo ndi haha ri na kairitu gako ka miaka 21 gaikare haha ri na arafu mami witu ikare haha ri ina kwira miaka 6 ni ukurora ngingo ni ukumenya ni uri kumukuru gukira u niguo no anyita na andu matigaga ngingo magetha haha riu ugakoraga andu amwe haha ri mahana wega no haha ri ni haramedia ne aramendia mundu agithakarire haha no ngingo ni ariganirwo atiriri ni fataire guthondekwo koguo mwirorio kire giothe we hakaga haha please hakaga kuma ngingo-ini yaku kwambata twauga horo wa iria imata na gatimu ka mix riu haya kindu kingi mutu wa mbembe onaguo ni kindu mundu angihuthira gicagi aria matangihota guka kugura icio indo turendia ta mask yes mutu wa mbembe ukoya ukaucunga ni njui ni mari icungi cia gicagi iria icungaga nigetha makoni makehutio ukau separate naguo ri again ugatukania iria ni riu ni maria wacunga ni mo asa mau ugate riu maya soft riu maya watiga matari na makoni niguo tondu kwenda ningi kindu gigutwika ni gikuru riu ri oya mutu ucio ongerera gacumbi kanini fiu ti muingi kanini fiu ucokio mix na mai iyo na tumihuthagira ta kindu twitaga scrub kuruta ngothi nguru taru mutumia ucio wauga ni wa miaka 50 riu nigetha no ndugeke guo muthenya ningi ugika guo muthenya ni wathukio thiu ni rimwe wiki o rimwe tu waini kana rucino na irio ngienda no ndu uria munene muno wa kumenya ni atiriri after gwika uguo ni ndaigua wauga ndugeke uguo o muthenya nguiguite muthenya na ndugeke uguo o muthenya ni rimwe wiki riu kindu gia kwihaka ri ni
no njugire atiriri ndigwiciria honestly Kenya haria tukinyite ri ona mundu egicagi kiriku ri ni kuri gatuka kendagia maguta niguo mundu ndangiaga maguta ngihaka no kungigituika biu ni ukiagite maguta we hau ri kihake uki ni ma we hake uki waini ugithi toro ukina niguo Peris unyitithanagia mundu kanini we hakare ucoke uthambie na mai mahiu urute that uki ucio ri nui uki ukoragwo na no nguhuthira githungu ringi mwira already njohera uki ukoragwo ri very moisturizing ni ukoragwo ina moisture ugunyu koguo wona wa wikira ucoke uthambie ri ugunyu ucio waguo gutigwo ngothi-ini ndumaga wothe nuona riu ngothi yaku ndigukorwo yumagarite riu twambe tuthi process kamutu na gacumbi kanini ucoke utukanie na mai na ti mai ti tuike curu ni tuike ni nyitane korwe nyitane ta ti ucuru na ti ngima hau gatakati ucoke uscrub uthiu waku ndagika tu ta 2 ndagika 2 wa scrub ucoke withambie na mai mararu ongoro ndukire na maguta ri riu woe kauki ningi wihake utige kauki kau ndagika ta 5 ucoke ugathambie na mai mararu na ti thabuni atira handu thabuni wokira hau asa tondu riu ni rimwe wiki ureko ni kaundu kariku kangi tumaundu ni tuingi riu niki kingi tuge ta riu uguo ngikorwo wina thina wa riri kuri andu meigaga atiriri ndina thina wa miatuka ino ni turiganagirwo mwiri wa ngothi ta uthio ni ndauga ngothi ta uthio ni kuma haha nginya haha wakora kuri andu matukite guku uguo kana mundu aruta miatuka riu nawe ugithi hwaini toro ri ni ndakwira indo icio cia gicagi citeithagia oya uki agin uhake haha thi ucoke uharukie thogithi koma nacio rucini ukiruta ri maguru maku mako mahana kama kana reke tuwe thimu ya Njeri nigetha tumucokerie kiuria hello ngwenda kumenya kana mundu no ahuthire uki na ndimu utukanie cita moisturizer ya kugura nduka-ini asa cituike moisturizer na ri kana mundu no ahuthire uki utukanie na ndimu ni gukorwo gitwira okay thank you reke njoe thimu ingi hello Damaris ndacoko ringi Damaris ciuria kiuria ringi ndaka riu ndagitari anjire kuri ngimuona FB tondu ndihuthagira FB andariri kuri ngimuona na ni kiuria ringi marihagia ni gutwira tukimuona ri niguo okay thank you muno reke tuwe thimu ingi hello hello uhoro waku turarie na ukuma mwena uriku muraria na kanene kuma huhuri-ini kanene niguo kiuria giaku ni kiriku ingenda ukiumagara utuhe namba yaku niguo nigetha tuhote kwaraniria nawe niguo na Ngai akurathime ni undu wa gukorwo ugitwiciria uhoro wa mothio maitu amen reke tuwe thimu ya mwisho hello Ohoro wa Jeshi ni mwega muno gitagwo Eunice kuma Rodiani kwana atia Rodiani uni ni kwega cio gutie na uru na ni urite muno we ndio kuo Jeshi witu geithia murembo ucio ni ageithika urenda kumuria atia wenda kumuria atiriri taro ithu atungu twiragwo ati he maguta mapurayagwo ma gucirimu kuragia kana macio ni mega kana ni mako me moru no mathukie mundu ye gukorwo gicokia na kana ni mare maguta makimerera magutuma mundu acirimu urenda gutuika size 8 niguo ndona kana nie kilo ciakwa ni cingihire muno ndenda ku reduce ni kuri indo ciaku mundu wakwa no ni ugucokerio thank you tucokie ciuria icio okay kia mbere ri mundu oria atiriri kana no atukanie uki na atukanie na ndimu ahuthira atimoisha ndungikogwo tondu wa mbere ri ndimu no igucine ni uyu uguo ungitiga ndimu kahinda karaihu ningi uthio-ini ri no igucine niguo kogwo icio igiri nduri hingo ngicihuthira ati ugete wacihaka ucitige muthenya mugima ci uthio we okay asa no ucitukanie ucihuthire as a mask
after ndagĩka 10 kana 15 ũthambie no ndũgacitige ũthiũ-inĩ nĩ ngwenda mũno njokie kĩu ndakaye gwĩka mistake ĩyo nĩguo haya wa kerĩ ũcio wanjũria kũrĩa ngoragwo nĩ ngũkiuga kũrĩa ngoragwo Lavington Mall which is off Waiyaki Way na twĩtagwo Timeless Medical Spa na twĩ Facebook-inĩ nakuo no ũtuone twĩtagwo Timeless Medical Spa rĩu rĩ no amenya direction nĩ itanganyaga mũndũ mũno rĩu kwanza rĩu auga off no uge no utarĩrie na Gĩkũyũ rĩu rĩ wĩ Nairobi rĩ ũke na Lavington wakinya Lavington Mall rĩ njĩra ĩyo ĩkoragwo Lavington rĩ andũ moyaga ngari haha Kencom anga number 44 number 46 ya gũthi Kawangware mwena ũcio wakinya Lavington uge ũcukĩrio Lavington Mall Royal Mall njerũ Lavington Mall ũcuke hau wacuka hau rĩ waingĩra mall rĩ ingĩra elevator ũke nginya ũthiĩ left gorofa ya gatandatũ nĩkuo tũrĩ nĩguo na twĩtagwo Timeless Medical Spa waingĩra lift wauma lift ũguo rĩ wĩhũgũre left nĩ ũgũtuona gorofa ngari number 46 Timeless Mall gorofa ya gatandatũ Lavington Mall no twĩtagwo Timeless Medical Spa clinic twĩtagwo Timeless Medical Spa Facebook we Timeless Medical Spa na twĩna also website timelessmedicalspakenya.com nĩguo kiugo kĩa mũico rĩ nĩ njugi atĩrĩrĩ nĩ wega mũno tũkamenyagĩrĩra ngothi citũ tondũ tũhetwo ngothi ĩmwe na hatirĩ rihaso maisha hatirĩ rihaso no ngĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩkũra no gũkũra no nginya tũkũre no ũtiugĩte atĩrĩrĩ atĩ tũgathiaga twĩyandĩkĩte haha ndĩ wa mĩaka 60 ndĩ wa mĩaka 50 ndĩ wa mĩaka 80 kwoguo rĩ irio nĩ ndawa rora irio ciaku Eunice ndona mũcokerie ũhoro wa slimless Eunice ũka ũnjerere na nĩ tũkaria twĩ ũmwe kwa ĩmwe tondũ kĩndũ kĩgiĩ mwĩrĩ na lose weight nĩ ũkũnindi tũthiĩ kahora nĩgetha ngwĩre nĩkĩ ũrĩrĩaga nĩkĩ ũtabataire kũrĩa mũno nĩkĩ ũkũnyihia nĩkĩ ũkuongerera na nginya nguonie nĩ mazoezi marĩkũ ũngĩhota gwĩka ona kana nĩ vitamin irĩkũ tũngĩkũhe cingĩgũteithia lose weight naturally nĩguo rĩu rĩ ndĩrerwo nĩ twaheo ndagĩka nĩ tondũ andũ nĩ mena thĩna wa ngothi nĩ tũgũkorwo tũkĩoya ndikĩũĩ hena thimũ tũkorwo tũkĩoya kĩrĩa kĩu thĩna ũrĩa mũkoragwo naguo mũno nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa kiriniki cianyu acne thundo irehagwo nĩ ndũ tondũ thundo rĩ cikoragwo cia mĩthemba mĩingĩ andũ aingĩ meciragia watũrĩka thundo ĩrehetwo nĩ mũrimũ aca gwĩ thundo irehagwo nĩ bacteria ĩyo nĩyo mũrimũ gwĩ thundo irehagwo nĩ irio tũrĩte ta rĩu rĩ niĩ rĩ ndingĩrĩa kĩndũ gĩtagwo njũgũ rĩ rũciũ ngokĩra na mathundo na ndĩciendete na nĩ njũĩ biũ wega mũno ndaciria rũciũ nĩ ngokĩra na thundo no rĩmwe nĩ ndĩaga kĩndũ itoĩ kĩnacio ngona nĩ njokire so thundo irehagwo nĩ maũndũ iria kũrĩ andũ magĩaga thundo kũrĩ andũ magĩaga nginya thundo nĩ nyama mangĩrĩa nyama nyingĩ ũkona kwoguo nĩ wega mũno ũmenye na nĩkĩo tugaga ũmenye allergy ciaku nĩ irĩkũ nĩ indo irĩkũ ngĩrĩa citũmaga ũthiũ waku ũthũke no nyende kũrĩ mbica tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa thĩ na nĩ ũgũkorwo gĩtwĩra atĩrĩrĩ icio ndwara ũgagĩkora mũndũ ndwara ciake ciumagarĩte ũcio no mũrimũ wa ngothi rĩu ũyũ nĩ mũndũ bataire gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wake tondũ ndwara ciaku cingĩkomagara ũguo rĩ he kĩndũ mwĩrĩ waku ũrakwĩra ũyũ nĩ mũndũ bataire athiĩ athimĩrwo thakame nĩgetha ndagĩtarĩ yake amenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩraga thĩinĩ na most of the time ũgũkora nona ũrĩa ngwaragia ũhoro wa vitamin rĩu wahota gũkora mũndũ ũrĩa he kĩndũ kĩagĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ wake ndwara kumagara kana gũcenjia kara nĩ ikoragwo igĩkwarĩria nĩ irakwĩra he kĩndũ hena gathĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ waku thiĩ wone ndagĩtarĩ nĩgetha ũthimwo ũthimĩrwo thakame na ũmenye kana nĩ sakaba ndagĩtarĩ akwĩrage atĩrĩrĩ hatirĩ na thĩna wĩhake tũmaguta wĩ sawa nĩguo gũkĩra wĩikare mũrimũ ũkũre ndĩrenda warĩrie mwĩroreri kiugo kĩa mũico mwĩroreri nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nawe mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndacokia ngatho na ndakũnyita ũgeni anytime ũngĩenda njokie nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩenda twaranĩrie no ũhũrĩre thimũ kana no ũnyone thĩinĩ wa Facebook nĩ ngũcokia ciũria iria ciothe wĩnacio tondũ tũtikĩrĩ nĩ ũndũ wa mathaa nĩ mathiru rĩ no ngũcokerie thĩinĩ wa Facebook na no warĩrie Wangeci na ndĩna Wangeci nĩ akũhota kũmenyithia nĩ atĩa ndingĩnyitana nawe na ngũcokerie ciugo ciaku nĩguo na nĩ ngiugire harĩa angĩkoragwo ũkoragwo Lavington Mall we are called Timeless Medical Spa nĩguo nĩ ngatho mũno Peris tũgũkorwo tũkĩaranĩrio rĩngĩ na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ ngothi na wĩ mwega mũno Ngai nĩ akwendete mũno na ũrothiĩ na mbere o ũguo tiguo o nawe taguo Ngai akũrathime nĩ ngatho